Okay, nitocokereria pole ni tuma na gathina ka mitambo no nitocokereria oro ringi yes niramenya kuria tuma eteta naigeria ndiye meka nducokereirie wega. All right, good. Leo tu sawa. Poleni sana. Kumuna gathina ka mitambo no ngamenyithio ati maundu mothe riu me sawa. So Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe na ngũgĩtaragĩria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jackson kũrĩ we woka ũrori twĩ na Jackson ha last week na twakorwo twatarĩria wega Jackson ena wathe. Jackson ũyũ ũrona haha nĩ iguaga no ndaragia kana tiguo tiguo Jackson tiguo tiguo nĩ iguaga no ndaragia. So no tukire nake haha na tukire na mami wao na Jackson baba wa mũregire arĩ onda baba wa mũregire arĩ onda no ndaigana gũkua ngoro mamu wao akĩmũgĩa na thutha wa kũmũgĩa gĩkora ningĩ nĩ mwana wĩna wathe na gĩthiĩ na mbere na kwĩyũmia na kwĩyũmĩrĩria tondũ he maũndũ ũkoraga no gakĩaga wĩki ũgakiuga haithuru ndaheo wĩna wathe reke thiĩ na mbere na mũtũrĩre na nĩ gĩtũtarĩria hĩndĩ ĩyo tuma session iwe ĩngĩ tũtanakĩũranwo online agĩtũtarĩria ũrĩa nake acokire kuona accident rĩta mathĩna marĩa agiĩkĩte na mwana ũyũ ũrĩa andũ mamwepũkire na makĩmũrĩra na nĩ gĩtũhendetwo nyingĩ ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Jackson. Ngwĩciria episode ĩyo hau nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka ũmĩrorere baadaye. So twĩ nake ha kiumia kĩhĩtũku ũguo nyuma ha gũtarĩria progress ĩrĩa tũhotete kũmake na twakiuga wega atĩ harĩ mũtumia hete gĩtĩo mũno Bishop mwanata wakwa ũrerutĩire kũmũrĩhĩra mwaka mũgima cukuru na hakiri andũ magĩtũmatũmĩte mbeca ũguo mũirĩtu nake ndakĩyagĩte mũirĩtu wake form 3 arathire form 4 na rakĩrĩ na balance ya ciringi 20,000 na ndacoka ndoiga atĩ ũyũ ũrĩ he ũngĩ nake ugire bado nĩwe kũmũrĩhĩra tũtikĩũĩ kana kũmũrĩhĩra mwaka kana atĩa no ndecine mwaka kana hihi rĩngĩ mĩaka ĩrĩ we don't know no tarĩu tũngĩgĩtua ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩkĩtie kũrĩhwo rĩ ndĩreciria wega atĩ no tũhote gũkorwo tũgĩkĩongerera mũndũ gwĩtwo Jackson akorwo wĩ hau na no wenda kwĩrutĩra kũrĩhĩra Jackson mĩaka ĩyo ĩngĩ ta ĩtatũ ĩtigarĩte mĩaka ta ĩtano akorwo kũu na noigua mwaka ũmwe nĩ 15,000 peke yake already mwaka ũmwe nĩ mũrĩhe mũndũ ũngĩ ugire nĩ ekũrĩha mwaka ũcio ũngĩ ũmũgima 15,000 imagine semester ĩmwe akĩrĩ 5,000 kũrĩa arĩikaraga nĩgetha actually kũrĩa aikaraga ndarahotete gũcoka cukuru ndahotire gũcoka last week tondũ ndarĩ na bithi na nĩ imagine bithi ya semester ĩmwe nĩ ciringi 5,000 ũguo ũmũrĩhĩire mwaka ũrarĩha ciringi 15,000 na already mĩaka ta ĩrĩ ũguo nĩ yerwo nĩ gũkĩrĩhwo already mwaka ũmwe nĩ mũrĩhe ndĩrahoka ũcio ũngĩ ũcio roigire nĩ ekũrĩha no rĩu rĩ mũtumia ũyũ gũtirĩ wĩra arutaga na mũirĩtu ũcio ũngĩ wake arathiĩ form 4 na itanakinya hau rĩ mũtumia ũyũ nĩ arengirwo nĩ mũthuri nĩ ũndũ wa gũkorwo na mwana ũyũ no nĩ family ya mũthuri nĩ ageretie kũrũgama nake no nĩ ũndũ wa pressure ya family ya mũthuri na ti baba wa mwana ũyũ mũthuri ũrĩa wacokire kũmũhikia rĩta ngwĩciria magĩkinya handũ magĩtigana no ũcio gwĩkinya hau no rĩu rĩ no igua ithe wa ũyũ nĩ amũregire arĩ onda mũthuri ũcio ũngĩ wacoka kũhikia mamu wao ningĩ nake andũ ao nĩ maingĩrĩra mauga matikwenda kĩonja mũciĩ ũguo ũyũ mambindwo macoke na mamu wao rĩu mamu wao agĩthiĩ kũhacũ agĩgĩtigĩra cũcũ wa mwana ũyũ kana rĩu mami wao agĩikara na mwana ũyũ mĩaka nĩ kenda kana nĩ 8 nĩ mĩingĩ mĩaka mĩingĩ ketuge nĩ makĩria ya mĩaka 8 mamu wao makĩria ya mĩaka 10 around 15 years mamu wao nĩ wokoretwo akĩmũikarĩra na mwana ũyũ ũrĩa wĩ mami wa mũndũ ũngĩ sacrifice gũikara na mwana wa mwarĩguo athiaga gathũkũme nĩgetha arehage kanyamũ mũciĩ gwĩkinya handũ akĩona accident makiuma mathiko atatũ magĩkua matigarĩte erĩ rĩu we nongĩ na we akĩiga nĩ ekĩrĩtwo cuma gũkũ no ona tũgĩciragia ũhoro wake rĩ mũirĩtu wake arathire form 4 mũirĩtu wake ena bithi ya 20,000 aratigĩtie form 3 na rĩu form 4 yothe yarĩ arabatara ciringi 35
So wongerera 35 wongerera 20 igoka ngiri 55 akoiga atiriri angihota kurihirwo muiritu ucio wake ngiri icio 55 no hote guthii na mbere na muturire kungigea na mundu hieciria kumuigira wira no amuteithie muno makiria no ni ndienda kwamba kurora fithi ya uyu ni rihitwo mwaka mugima no ria yake no igwo guo ni rihitwo mwaka mugima ni araigwa by the way no ndaragia arafu guthie ona ngimwira we kindu ni video ini yake nitukumwira we kindu na akoya thimu na akaneana uguo ni kuga ni iguaga no ndaragia etiguo Jackie Riu Jackie uyu ri he mutumia uramuriheire mwaka mugima ngiri 15 shukuru ungeroiga ni kumurihira ungi ngiri 15 ingi no to twende mundu ungihota angiata tumeyumirie marihe 15 tumurihire miaka 5 mamu wao hari ku relax amenye Jackie wira wake no guthoma for the next 5 years sawa so aikowi hau na no uhote kurutana na ngiri ciaku 15 urugamirire Jackie ungi nake taguo nongi tumenye miaka 5 ni twamurihira tucoke ngai angituteithia tuhote kuonera uguo ri muiritu waku ngiri 20 ireti tumetwo nitumetwo niguo ngiri 20 niki ni cingirite uguo muiritu atigetie ngiri 35 muiritu atigetie ngiri 35 nigetha tumurikirie mwaka wa form 4 uhoro ucio korwo thirite uguo turabatara ngiri 35 no uyu ndienda andu atatu merutire ma sponsor mwana uyu nigetha turikie miaka ewe 5 sawa 15 o andu atatu tu tondu already miaka iri ni mirihire umwe ni ugire ni akuriha very soon na ngai wa muoyo nao amarathime muno acio marikitie kuriha ona acio maratumite icio ikinyite 20 ngai wa muoyo murathime muno makiria na mutikanage riu mutumia uyu ri muiritu ucio wake waingiria form 4 ri ona kwambiri kuingata no ngwiciria umuthi kwambiria kuingata no so ona maingatitwo at least ni roire icio aramba gucoka ndinamunengera tondu ndirajirite tunomia ni icio ni yoyo turacugurikagira uyu no tundi na ngiri 15 cia haha itumirwo ri cio uyu ri cia kwamba kuriha mwaka mugima ri iria no irugamirira muiritu ambe acoke cukuru na no igwa ri icio ni cia form 3 ambe arikie nacio kuma hau ri twethe 35 amurihire ki amurihire mwaka uyu icio 35 amurihire mwaka uyu twi sawa hau 35 ici nicio ndirenda twethe tha ici wina thimu yaku hau ndirenda twethe ngiri 35 na cingihota gukira ciguteithia mutumia uyu kuhota ku boost kawira gake onawe ukirihirwo mwana uyu miaka 5 ri uyu akarihirwo balance yo ya form 3 na form 4 ri ithe muturira wake ndu waku ndwagira ithe wandu rigwa ri utai na wasiwasi so isa wa yoni nekire password ucoke uhe namba yo tha ici mama boys ri niguo ita guku thank you mama boys oiga ni gutuma ngiri 15 bibi ntatuma by the end of the year for 1 year uguo oiga ni gutuma before mwaka uthirite ri ni gutuma ngiri 15 cia kuriha mwaka umwe acio itheti andu ni miaka igana thank you so much iyo ni miaka 3 riu tiguo uguo tutigia miaka 2 no ungi wi hau ungituma ngiri 15 cirugamirire uyu mwaka ungi turenda twari uhoro wa miaka 5 andu ni megutigwo na namba yaku so ni marikaga kaundu ni iratuma icio ciatuma ngiri 15 no atuma ndoni ndacionera haha ni ungi turore no ucio watuma ngiri 15 gwanja atuma cio 15 kana itarona wega mundu atuma ngiri 15 na magana 5 riu ndikio kana ni urio ugutumite ithatu no confirm utwire kana ni we kana ni ungi hena watuma ngiri 2 hena watuma 15 uguo cio ni ungi uri ungi aretagwo atia uri uratumite ucio uratwirite o ni mundu ni ungi tiguo Saiton Asset ino anige ta company Saiton Asset Managers Limited okay it's okay so mundu atuma ngiri 15 deda hene namba producer ne ajetie namba ndikiriganirwo ni tukuheanaga namba he mundu atuma ngiri 15 riu icio ngiri 15 ri ciatumwo ni Saiton Asset Managers Limited ndio itwarathime kambuni yo muno makiria na kambuni yo ndikanagie na macira kambuni yo ndikanagie na maundu ma kugiririria thereme kana ithie na mbere ndio itwamurathime muno uguo ngiri 15 ni cioka that means na ngiri igiri that means iyo ni miaka igana riu
ile tikuga tuma na wa mbere uri undumeire wa keri uri ugire ne gutuma soon iyo ni miaka iri uyu atuma miaka 3 ucio ungi atuma ucio ungi igani gutuma miaka 4 ugo twatigia mwaka umwe good twatigia mwaka umwe uyu tumurikirie no ungi wi hau ungi heana ngiri 15 mamuhe namba riu nigetha ndimikire haha 21 he ungi auga atiriri si send to Farodhi waweke kwa account mimi okay Wabwedna. Haya, thank you muno Wabwedna. Hena beo 0721 90 61 30. Wewe kuli ni namba yako. Ikuruta u? Purity Ndongo. Purity Ndongo niguo. Purity Ndongo. Account number ni komienda. Wewe ni woguthi guci transfer account ine ndio tigubatara so 0721 906 130 906130 kai mutiramenya namba mama 0721 906430 imugire 61 andu matigo gituma kundu kuru poleni sana ni 6430 Purity Ndongo tacokera namba iyo ringi tutikae kuhitia 0721 90 64 30 okay tabotike ndirerwo next year ka next month by the end of the year mama boys yako jeta by the end of the year Beth Nyawira mimi naitwa Beth wa Jiko Kikono nitatuma 15k by the end of next year unocio ni agatuma ngiri 15 by the end of next year nitoko screenshot nyamu icio the Peter Musangi Highway I will also pay 15k in February 2022 to cater for another year ni miaka mugwanja we brother yaki miaka mugwanja na neraigwa imagine anasikia yule shiri goroini aroiga atia ona ko ndera umukania yeah yake no akena mere marathimo mere mbarikiwe sana yeah no ni arenda kwaria thank you muno wow Felicia Hutchinson na Jane tukwaraniria ngocio igite ni tukwaraniria ni ndamenya he undu agwika no ngiraigwa tangiongerera nigetha tukinya miaka 10 na imagine hombokete miaka 10 ate Jackie no guthoma thank you so much 10 years haya riwi no namba nayo twaheana ya Madam Purity Ndongo ri turabatara ngiri 35 mungigwo ni mugukinya igana nigetha ige wira riu mwiritu wake tugukorwo tumuthomithitie form 4 na akarikia na tumurihire balance ya form 3 to balance irari 20 na tunimo mutumeire igakinya 20 ri in fact tugane 22 to ya mundu atuma igire ithe tigukiuga riu ri uyu uri arorete miaka 10 cukuru riu miaka mugwanja no ngiraigua hau tangiongerera ngiri 15 imagine ngiri 15 yarugamiria mwaka mugima guthomithio uyu a whole year no ngiraigua tangiongerera ngiri 15 na nje toima life kuri ange megukwira uguo kwa ikiriho miaka 15 etiguo so iko we hau is okay Obedha merekebisha amesema next year not next year next month Beth Nyawira atuma next month okay thank you muno makire Beth Nyawira na ke Peter Musangi 15k February next year atuma February na kio ge by the end of mwaka utanathira mama boys na kigire 15 iyo ni miaka 3 niguo katuone so 1 2 3 4 5 ugore de miaka igana miaka nyato tukaneirwo tondu haha ri baba boys 1 2 3 that is 3 anyway getato plus cd na cio plus ucio rogire ne utuma soon ugo icio itheti miaka 5
miaka 5 already nä ĩrĩkĩte so tũrenda ĩthongathongithio onokorwo nĩ gũkinya 10 tondũ nĩnjũĩ haha harĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũtap kĩrathimo kĩa mũndũ ũtarari ũguo ndangĩhota gũkwĩra nĩ thengio no ngoro-inĩ yake nĩ aronekana nĩ akena aiguĩte biũ nĩ mũramũthomithia imagine nĩ aiguaga no ndaragi ũguo nĩ araigua tũgĩkũgweta we ũraheana na ngoro-inĩ yake nĩ njũĩ nĩ arakũgweta ngoro-inĩ akoiga Peter Mũcangi ũcio arathimwo mũndũ gwĩtwo Bethi Nyawĩra arathimwo akoiga Mama Boys arathimwo na nĩ njũĩ nĩ arakena mũno makĩria so njokere namba ĩyo rĩngĩ 0721 90 64 30 0721 90 64 30 turenda riu gwetha cia muiretu o muri hau mukirutagira miakinya miaka 10 nĩ sawa mwanake sorry ni ngira moke muiretu ni mwanake okay miaka yo ni 6 ni riri ni undu wa ici 15 cia tumwa ha uguo ni 6 ni teka atĩ nigetha njambie gukirora uguo ni miaka 6 so far riu nginyagia hau tukinyite uguo nĩ mũrĩre mĩaka 6 hamwe nacio maroiga nĩ megũtũma onacio nĩ twacitara tondũ wega wa andũ arĩa meranagĩra haha nĩ macokaga makaruta Ngai to mũrathima mũno makĩria rĩu rĩ na Penina Wanjiru thengio tũno watũma 2,000 rĩu thaa ici tũracaria 35 peke yake haya nĩ harĩ Mũgũre Gĩcũhĩ I will send 15k Josephine Mũgũre Gĩcũhĩ miaka 7 7 good years haya Benson Mwangano watu maigana Ngai witũ kũrathime Benson Mwangano mũteithirie kũria hĩndĩ ai na kana gũcino kono ni story yo kana karĩa kagirĩtio kũrutwo Getrude gegaku na ndagaga gũtũma Ngai witũ kũrathime mũno mwena Alice Benson Mwanga tondũ inyuĩ mũtiriganagĩrwo Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ wa kũririkanaga so he mũtumia ũranjĩrire na nĩngũmũhũrĩra nĩ arenda athimwo kĩratũ kĩho nigetha akahota gwĩkĩrwo kĩratũ kĩu gĩthimwo he kĩratũ angĩthimwo athondekerwo ekĩrage kĩo sawa na we orera nĩrakorwo nĩ ũkũhota kwĩranĩra kĩndũ kĩngĩ ndũrĩ mũgirĩrĩria tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria na nĩ ndĩrenda tũrathime cũcũ wa mwana ũyũ o tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũraimagine nyina wa mũndũ agĩtĩkĩra gũikarĩra na mwana makĩria ya mĩaka 10 mwana wĩna wathe is not a joke mutumia ucio no wagoro na twari nake haha agikorwo wi hau na no wende kurathima mami ucio uge icio tucige kando aikorwo wi hau na no wende kurathima mami ucio utwire please ndia twambe turore Girisio 35 ona ihenya muno na ikira password Girisio 35 nicio ndirenda turore nigetha turikiria muiretu uguo tukiuma haha ri mundu ndamenya uko ari heirwo miaka 10 ya guthoma tondu mwaka nĩ 15 na ndiramenya oho ri nituko tuona Girisio 35 na nigetha muiretu wake akorwo akihota riu guceto mwanake wake ahote gukorwo agiceto ndiamenya kore muiretu anyumire anga monjete ni muiretu ni kairitu iko kanini good okay mwanake ucio so ngona go tondu mwanake ngeci ule na muiretu no atume urathimwo huyo mtoto tamaka no atume urathimwo na mundu gwitwo hira muthaica raikara Paris mashoneti thaka so Penina Benjamin ni egutuma 15 by the end of the month. Thank you so much. Are we together? Riu mwagweta 50 tureci no mwaka uguo ni miaka 8 ciamu yetu tie turambia kuoya iyo ni miaka igana 8 o tugikaga nguo ri Sarah Raymond ni hindi yoka kuri andu marenda kumenya niki kirathie na mbere Frederick Mucheno ni ndakuona mwana uyu ena wathe ni aiguaga no ndaragia mwana uyu ri ta kuingatwo raigatitwo cukuru tondu ndaracokete tu ndarahota kwirihira fees ya 5,000 per semester uguo mwaka ni mbia cigana 15,000 mamu wao nionire accident uguo ndahota kuruta mawira maritu na accident iria monire moimite mathiko magikua andu atatu o magitigara marire ekiritwo cuma maguru meri mwana uyu urona haha ri araikaraga na showe miaka 10 na makiria 10 plus years. Ndiroiga atiriri ndira approachwo ni sister ya mundu gwitwo Purity haha ni ari mugeithia akoragwo kuria Garissa arani approach na ni ahurire matuko moingi akandumira kamwire ihinda ria Ngai ria kinya ihinda ria Ngai ria terere ria kinya gutire mundu ukagiririria so niriragikinyire ndiramwira mwari wa ithe witu ndumiraga video karia ringi na kuragitweka ati nemegugiyuka na no wakio ni ihinda ria Ngai rirari kinyu ndakwirira weterere tondu Ngai akinye ihinda ona ingeka ati ndingihota kweherera niguo njiraga andu tukae gutinda oge force
unairu he mundu uhurire haha na ndiramenya niki ahurire uguo muno no ni tugucoka twarie nake baadaye riu ri namba ya Purity House screen-ini twikirire ngwicini tukumi adjust nigetha ti utinde kihora hora. Jane Gitau, I will send 15k between now and December. God bless you so much. Mugure gicuhi faro iyo ni miaka kenda ni tugucoka twandike handu iyo ni miaka kenda twakinya mwaka wa 10 twambiririe riu kurota cia mundu gwitwo muiritu ucio wake mwanake ucio wake wi form 4 Magi show for the end of this month I will send 5k ununulie show blanket. Very good. Na producer ni ukwetha ni ugubatara ukoragwo na diary na bairo no ni tugucoka twandike handu. Thank you muno makiria mugure gicuhi Ngai witu akurathime muno makiria. So Benson Mwaga thank you no watuma shiriki magana meri Ngai witu akurathime. Sorry? Sawa. Riu yo tuhurire. Hello. Tuko live tutakupigia nikio turakurenga. Ndirakurenga tondu twi live twi studio. Madira mwira kanjira uhoro waku. Mwiroreri unjitikagerie ngoyaga thimu imwe tondu aya ni omo macoka kuhure ndioyaga thimu. Ati ndakuhurie wira waku no kurenga mana ndarire ara-ini. Riu ndimwe munjiguagire tatu maundu maria njoka kugerera ni maritu no Ngai witu ni mwehokeku. Riu uguo ri na ketuheane namba ya mundu riu mbeca iria ingi ciguka ri turenda tu mundu mweranire 15 cia mwaka wa 10 tumenyo ni atwika sorted 10 good years uguo tutigetie mundu umwe no ucio ungi ukuheana 15 Eliza na Rumo this week I will send something. God bless you so much. Haya Nightwood Gaming ni hindi yoka show niko naye next month ucio ni Paris wa ngari ndia kwira mutumia ucio no nginya tumurathime aikarite na mwana wina wathe for more than 10 years mamu awathiete gucario boco na ndari igacuru na cere mutumia ucio no agoro na akinyurio horo ucio ona tungiri ugo tohota kumuhurira ario haha tumwire kuri andu mekumurathima na cingigatumwo cia cucu ni ciake ndukanagie na tamai cingigatumwo cia cucu mandukanahutie sawa si haha thimu-ini ona hena cio cio cingigatumwo cia cucu ndukanacihutie munengere tu tondu nona mbeca ci cia mundu tariu ugo ciratumwo haha ri ingitumirwo njirwo icio tondu gukiri andu mandumagira thimu iyo ni nyenda gwikara nayo tondu guri andu magitumaga ingirwo ni ciaku ndihutagio na ndururu niki tondu ona korwo we ndurona Ngai ni ona uguo ciakwo ni cia cucu mundu akwo ni cia cucu umutumire sawa ndukari ona ndururu mbeca iko ihana mwaki sawa haya riu ri Eliza thank you muno makiria ndirenda mundu mwe tweranire mwaka wa mwisho no ukuhota kwirutira mwaka ucio wa 10 kuhota kurihira o cukuru mwaka wa 10 twi mwaka wa 10 na tutirari kindu mwaka wa 10 na tutirari ona ndururu ona ria Ngai ekaga ndia kwira ta imagine uhumukitio ni andu miaka 10 ucio ungi nake arikie form 4 tondu ngiricio that fine turaciona haha ni ngiui so no ucio ungi ukwirutira mwaka wa 10 ngiri 15 peke yake irarugamirira mwaka mugima no wi haha nena ngiri 50 na Ngai ni aratuona no wi haha nena ngiri 15 ungihota kurugamirira mwaka wa 10 ako wi hau twire niga tuingire kuri mwanake nake tugitigirira ni ahota kurikia form 4 Zoeko we hau na no hota kurugamirira mwaka wa 10 twire tu na Ngai wa muone gukurathima na ona kuongerere tondu njugaga atiriri ona ungigateithia mundu age gugakwira thengiu record cithire matu-ini yukano gutire mundu ungihota gutharia record ona ungigateithia mundu coke one baadaye ndateithikire mundu cio twa guteithika record ni ciathire haria matu-ini no kiandikwo ng'ania ni aheanire uguo record iria ithiaga matu-ini nicio cia bata tiga kurora outcome njiraga mundu waheana na tiga gucuthiriria uria kurathie na mbere niki tondu there is power in giving oguo tu waheana oria mundu angioka kuhoe kindu nyumba gwaku umunengere na ndugubuata uria thie gwika ithe we andu aheana na nima ni wetikirima na thina tondu kuri andu genuinely makorwo na thina na no wa muhe ona ti utindo gicuthiriria record cia kiandiko kuria no aheana gutire mundu ungirugamia kirathimo kiria Ngai agubangire ana to kwira ni thekira silent gutire ngiciria ngani origaneirwo aya ikire password no mirute kiria
Explain when needed to send. Mere furugo tathathaura statement yo yaku ndigamenyita wega mithathaure please nigetha hote kunyita mere furugo ungihota guthathaura statement yo no hote kunyita. Thengio muno Jane Gitauno watuma ciringi 550 ndia twambiririe gutuma cia mwanake ucio wi form 4 turabatara ngiri 35 peke yake 35,000 only. Imagine only muiwa mukuongerera ri mamu wao ni ekuhota ku adjust kawira gake na hicio na cia pocket na ki ni ukugiteithia. Mere furugo ndia tarera uthathaure statement yo to explain the mundu gwitwo mere furugo here Farothi I will but explain when I am needed to send tutathaurire mere furugo. So ndenda gwikira namba ya house screen ni namba ni yakiro ne producer house screen ni turacaria riu ngiri 35 kamuiria mere furugo confirm ite nigetha ngimenya kana ni mwaka ucio mugima na akiarugamirira mwaka wa 10 na ngwira ihinda ta riri rioka ri ni wega go tap that anointing. You never know kwa hota gukohe murango waku wagite kuhinguka tondu Ngai etereire wike undu maita maingire mwana rimwe urona Ngai ni akoragwo nake agitucuthiriria tondu no igwa wega witu onaguo ni uteithagia wega tu gwika kaundu kega. So hena namba ya purity nigetha tuhote kurugamirira mwanake ucio wake wi cukuru. Mere furugo I'm asking when am I supposed to send the money for the 10th year? Even now she kuigwo account ini even now thank you muno riu no wake na mwaka wa 10 no wake nyitwo. So miaka 10 ni twarikia andu a Ngai miaka 10. So riu ndia tuthie the next etiguo producer 10 years ni ciarika riu uyu miaka 10 ukwa githoma atari na wasiwasi arihirwo miaka 10 ni andu o inyu mwe ha ni inyu mwari ha miaka 10 uguo ndukaneciria ati turabatara muthungu wina gikonde kia rangi mweru ati nigetha tuteithike aca ithu ni ithu athungu riu inyu muri athungu inyui aya thank you muno mere furugo you can send anytime. Frederick Mushena I will send you 15k na tondu ni tukurikitia miaka 10 ici 15k cikurugamirira muiretu mwanake uyu ungi sorry ti muiretu mwanake uyu wi form 4 niwe ikurugamirira sawa sawa ici 15k ici ciatumwo cigutumwo ni Frederick Mushene ni ugutwira gutumari ndira hope maybe ndio muthi na Frederick Mushene Ngai witu akurathime muno makire ni njui nduri waga kurugama na ithui na we ni uwe kuria tumanetie we Frederick Mushene na Ngai wa na tondu Ngai ni akurathimire Frederick na ni njui andu aya ni umatetagira wega Ngai akurathime muno makiria. So icio ni ngiri ke icio ni ngiri 15 kuheana. So tungigika mathabu maitu haha ri mathabu maitu akiri mahuthu hatiuma na ngiri igire haha ngiri igire itiguo iria cia tumone madam acoke Faith Muthoni ni atuma 300 hena 550 cia tumone Jane Gitau icio ni ngiri igire na 800 plus Benson Alima ni atuma 200 icio ni ngiri 3 tuone aya 3050 mutika make ndiragitara haha ni hari kugweta ona ndagweta uri no cio cia aya ucoka wongere icio cia mundu gwitũ Frederick Mushene 15,000 so ni egucituma uguo twina ngiri 18 na 50 minus 35,000 uguo twatigia ngiri 16 na 950 ngiri 16 na 950 nicio tutigitie. What is your number? Hey, no haha na ithudige migiro namba haha 0721 906430 0721 906430 0721 906430 ekuruta purity ndungu. Thank you so muthie na mbere na kurathimo turabatara ngiri 16 riu na 950 mungigwa kuongerera ni undu wa mami wa uyu wikiritwo cuma maguru nigetha hote urutaga wira uriku mama utuma nguo urutaga gutuma nguo na ngari kwananirira utumagira nguo ndumagira Nyayo market Nyayo market Nyayo market o ino igara haya serious no wira kuma riu ndagwire na ngari ni tawathirire haya wira kuma agwa na ngari no wathirire
tondu na ta wiki cithatu cihitũkĩte no macini nĩ ũtũirie cirio kuo rĩu nĩkĩ wagire customer kuma ndagwa na ngari makĩthama magĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo itarĩ kuo kaingĩ gũkorwo itarĩ rĩu wĩciragia gwĩka atĩa rĩu gwĩciria ingĩona wĩra niĩ no ndute wĩra ũrĩkũ ti wĩra mũritũ atĩ ũngĩ nĩ ũndũ wa rĩu macini ĩyo no ũhote kũranga kũranga nĩ nangaga bado no risk no rĩu nona ndirĩ na otherwise na ciana nĩ cirenda gũkĩrĩa tokorwo he mũndũ wĩ haha ũngĩkũigĩra wĩra kana ũngĩkũ-boost wĩige wĩra ũtekũhota kũnoga mũno angĩkorwo hena rĩ nĩ ekwaria nawe no hangĩkorwo no hage-rĩ ngwĩciria andũ mangĩhota gũtũma cithiĩ ciongerereke tondũ andũ nĩ maigua na andũ angĩ no megũcoka maigue nĩ njũĩ hatikwaga mũndũ ũgũgwĩciria sawa sawa niĩ nĩ njũĩ andũ aya hatikwaga mũndũ ũgũgwĩciria sawa sawa ithuĩ nĩ marĩhĩra mũrũguo haha mĩaka 10 years ngiri 15 for 10 years ũguo ndũgũkorwo ũgĩciria ũhoro wake no gũthiaga kũmũgeithia mũkarĩa story tiguo Jackie so Nuru za shosh Nuru kwa api Nuru huyu Nuru kwa nini sikuoni hapa Nuru Perizo gafarodhi wa thai Nuru za shosh nĩndĩranyita ũrĩa raiga Frederick Mucheneri egũtũma by the end of this month nĩguo egũtũma sawa it's okay tondũ already twakorwo nĩ ũgũkĩona kanyamũ kanini gakwamba gũcokia mũirĩtu icio ingĩ nĩ gwĩka atĩ haya tũgũthiĩ kahora gũkũ nĩgetha ngĩroraga maũndũ marĩa marerwo nĩ twatũmĩrwo ciringi ngiri ĩmwe nĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Kariuki thengiũ mũno makĩria Nancy Kariuki ũguo haha rĩ ũrute ciringi ngiri ĩmwe na ici twatigia ngiri 15 na magana kenda ma 50 sawa sawa no tũthiĩte wega no mwana no atũme ũrĩanĩre na thamaki mwana no atũme wĩikare wega mwana no akũhũthĩrie mũrigo atĩ wathe wake nĩguo wa kũhũthĩria mũrigo kũrĩhĩrwo mĩaka ĩyo 10 na no korwo Ngai egũteithia kinya mĩaka 5 ari ahote gũthiĩ kwa therapy maũndũ make mahũthĩ ndũ kuona kuna machine za stima Farodhi machine za stima ziko wapi kana cia gũtũ haha Farodhi what is your number aya Nighthood Gaming gũcienda gũtũmana gũkũ na maita maingĩ nĩguo ekaga Nighthood Gaming no njũrie namba yakwa na nĩyo mĩũĩ si unaijua Nighthood Gaming aya Nighthood Gaming Tony nĩjũĩ jika nĩ twaragia nayo WhatsApp I don't know deci no twanaria nayo WhatsApp kego na fahamu Nighthood Kenya na kana twaria nayo WhatsApp hai twaria nayo WhatsApp Nighthood okay Nighthood Gaming na nĩ matũtige twaranĩria ma rĩu kĩrĩa tũgwĩka Nighthood Gaming rĩ kengwandĩkĩre namba haha tũrũtia mũndũ wothe me right here ũguo akorwo kwenda kũgera quiz okay no ikũmũkinyĩra na njĩra njega haya rĩu rĩ good Banse wa wĩra kĩnyuone tũma ciringi ngiri 3 Ngai witũ akũrathime no tũthiĩte wega mũno makĩria no tũthiĩte wega yes twatigia ngiri 12 na magana kenda ma 50 na mũngĩigua nĩ mũgũkĩria na cigũkorwo cigĩteithia mami wao Farodhi how can I get you hiyo namba hau rũgongo ruthu mũtunga ndio hiyo namba hapo juu yes hiyo iko hapo mũndũ gwĩtwo he mũndũ nguonete Penina Benjamin what about electric sewing machine thika nĩyo twagũrĩire he mũndũ gwĩtwo Isaac wa Hiram no mwenjaga atwaragwo Kĩnyũthi na nĩ ũndũ wa corona rĩ ngwĩciria okay I don't know ndiũ ciuma mbia cigana macini icio no ndĩrahũndĩkĩrĩtie ngiri 10 akorwo ndirahĩtia kwanza he gĩtũtũmĩirwo nĩ mathai hatu ya Isaac mayũrĩire njĩra na kambuni ĩtagwo DHL njĩciragia ũhoro wa macini ĩyo ndathiĩ Kĩnyũthi ngaigua ũru mũno DHL nĩ mwĩ tũrĩ heo mũtingĩthiĩ nayo ũguo Susan Wambui no atũma ciringi 200 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria okay gũtũtigetie ngiri 12 na magana 750
Electric machine ya gutuma ti ya kwenda. Ni ya gutuma. Thank you producer. Nindamiona. By the way no iguteithie muno. Utumaga ki number 1. Tuti turamenya utumaga ki. Tumaga nguo. Utumaga nguo. Iriku. Fittings ya andu cia ladies na men. No ni cia men tumaga. Ni kuheana gatondio gutuma icio. Okay. Riu ndumaga icinge cia ladies. No thina waku igora ri customers. Customer nicio ciambire ni undu wa kunjaga. Gukorwo maita maingi ndire kuo ni undu wa mara ndi thibitari. Mara maguru ni marehire thina. Riu na ri makithama. Okay. Wow. Riu hau kuringana nawe ri ureciria atia? Riu ona ndakinyite handu ha gwiciria gucaria wira tondu nuna riu toyo ni uraga ugo machine we nayo thina ni customers. Thina ni customers. Ugo naona ya electric bado customers no thina. Riu no agikoe na wendo wa kuheri ni ngumiamukira. No turenda kindu sustainable. Hata o machine turenda kindu giguo sustainable. Tukuhe machine ucoke ukarie thina. Wanyita. Ni turona gutiri ona we neri ari. Na ukorwo na eno ona ukorwo na ithano na gutire biashara citiraguteithia. Na nikio urona covid andu ingi marahingire mawira na marambia mawira mangi marahingwo completely niguo. Aya. Riu tutirete kwamba gutukania uhoro wa shosho haha. Paris wa ngarikire tugwikari ni egukuhurira kana ahurire. Paris uhurire mutumia uyu kana uhurire nigetha tukuhe namba ya shosho twatukania haha ni gutu confuse. Tutigetie bia cigana twatigia ngiri 12 na magana 750 ndimwe namba ringi 0721 90 64 30 0721 90 64 30. Iyo niyo namba ya Purity Ndungu kana mpesa ikuruta Purity Ndungu na be hau screen ine. Ugikona ni kwenda guteithia mutumia uyu mwanake ucio wake wi form 4 niwe turethera fithi uyu ni twarikania nake miaka 10 riu no guthoma twatigia mwanake na tutigetie ngiri 12 nigetha cia mwanake cigane cia mwanake cigana ni uguo na ungikigwa ni ukuongerera makiria ri ni gukoiteithĩtie mami wao kuhota gwika maundu biashara-ini no kungikinya ni ukwenda kwaria na mamu wao nigetha mu boost ki biashara ri namba yake no ino turaheana so jetheire mbeca nigetha cikigane turiki uhoro mwisho gutume gwitego banze wa wira kinyono ucio atuma ngiri 3 na tutigetie ngiri 12 na magana 750 so ndenda turikie horo uyu ona ihenyo turekwa hotekeka njokere namba ya thimu ringi ni 0721 90 64 30 0721 90 64 30 0721 90 64 30. Twatigia ngiri 12 na magana 750 aiko wina magana 5 maku ngiri yaku ngiri 2 ciaku ngiri 5 ngiri 10 kirio kwenda kuheana ona ungituhe 10 tuko tutigetie ngiri 2 na magana 750 no tutigetie ngiri 12 na magana 750 tutumire kiria Ngai egukuhotithia wewe haha uratwirorera kiria Ngai egukuhotithia kiu nikio tukwamukira na record iria iguthie kuria ciguthie na kiu na Ngai egukurathima ona kiu 0721 90 64 30 0721 90 64 30 sawa sawa so Jackie riu no akigwo horo Jack bwana Jack wakigwo horo we okenirio gukena okenirio gukena ndio wana mahurire ruhi pio wewe kahe ni arasense hena kiundu kiega we kirathie na mbere kiu no ko ndingiaria he kiundu kiega kirathie na mbere mahurire ruhi pio Jack so da baya thibo twatigia mbeca nini muno makiria na no tuhote gukorwo tugikirikia ona ihenya muno twatigia ngiri 12 na magana 750 nicio njetereire tugicirikie wewe hau kuhota gutuma thaa ici tutumire nigetha uhoro ucio korwo ri muriku yes
Andu maroiga atiriri o tugithiaga na mbere na kurikia ici uge uri ungienda guteithio mangiona wega manjigire wira ungi tiga uyu wa gutuma nguo ri no ngenio niguo tondu uyu wa gutuma nguo riu ni ta uthirite wira uriku ego urenda uriku na korono kwendia serious kana wira uria yani ukunirugamirira family yakwa wira tukana yoguo riu urauga ta aria meragwo atiriri ukwenda gwethera jethera wira wothe na gutiri wira gwitagwo wira wothe ta ino ni rio kuo kweli kana ni thire ati jaka na crap na hug wow Jackie wapigie makofi mwahurirwo rohi thank you muno makiria Jack riu ri tutigetie ngiri 12 mutikae kuriganirwo hi can you give me the number of the man who made Isaac all right sawa ngumuhe namba ya dagitari okay ucio ni mundu specific all right aya nithuko tukimũcugurikira baadaye na Ngai andeithie ndikae kuriganirwo tondu request iria ndina cio guku ni nyingi cia maundu tofauti riu ingicoka ndiganirwo na hiteria andu ingi muno uguo imwe ndi atendaga instant nigetha ngatiga gwika atia ngatiga kuriganirwo njeteira munjikirie mbeca nigetha turiki icio cia mwanake ucio wi form 4 uhoro ucio korwo uri muthiru so aiko wi hau na ni ukwenda kuongererwo no kone matano kana ngiri turikirie purity ndungu kumurihira mwana ucio wi form 4 riu tutiganwo nake aya angi tumwehererie makorwo me cukuru magithoma na matikana ingatwo nigetha ndakanoke muthenya umwerire Ngai nikigiatumiria mwikio na ndi very sorry muno tondu thimu no ihuire message cia ciana citari cukuru taro na hara ici no mundu akorwo anyandikira ndakugeithia na gitio kibaruthi ndire na thayo ndarora ciana ciakwa citina thie cukuru ni kwaga hoti ni andu ingi muno mataraingiria ciana cukuru ni kwaga mbia angi ciana itina coka cukuru ona haha ni haria ndirahotire kurora mutumia uyu na uria hana maguru tondu igwa niyo ni accident nikio ndiramuti otherwise korwo ni ciana ndirateithiriria cia gucoka cukuru ndiu ingeteithia u ndigeu tondu message 90% tha cia message iria ndiramukira ni cia cukuru uguo mungiriririe tu na no ndirathi nginya na mbere na kumuhoera Ngai ekio kaundu tondu ona haha Ngai ni anabatara kuingirira tuti kwega andu aitu message ndina cio guku cia ciana huragirwo thimu muthenya riu ni njui mundu ucio no kohia kiono na tari ciana ndiragicugurikira cia cukuru akiuge yarie na aya ndiramacugurikira tondu mamu ao ndehota kumacariria o nake ndekirwo athia gacarie no na ena wathe uri ungi nake wi form 4 tutingienda akaga gwika kigeranio ati tondu ni kwagire mbia riu thimu no anganite ndirarigwo ni atia na kende miongerere display time nigetha itige utinda kihora na ihenya so jetereire nigetha mutukirikie horo ako hena mundu tigitwo wina ngiri 5 hau no atuikirie aiko he mundu wina ngiri 5 hau no atuikirie no nge ngiri 5 no nge ngiri 2,900 tweherere horo ucio turiki horo wa mwanake ndamurie tutigakinyage handu ha kung'ang'ana muno Ngai ni atweheririe ha kung'ang'ana tha ici turutaga tuni tuyu uria Ngai atwikire tutirutaga nigetha twikirwo turutaga tuni tuwe kuria Ngai aturutite na maria Ngai atwikire turio twina ndeka nini cia uko tukirikia uko wi hau tutigetie ngiri 12 peke yake na ni uraiguitheka ni ukwenda kuheana na ni uraiguitheka we nacio na no wende guciruta ndukae gutigwo nacio Niju no kore yuri ukageria kuyuko na riu ndaruta ngutigwo naki ruta kiria we nakio ndukaigwo kigieka ruta kiria we nakio 0721 9064 30 0721 9064 30 9064 30 maita nemo ni ndoraga ngona Ngai te yuragia kiuria atiri yani andu ari othe marerorera mathimeirio go fiu ngiri 12 ni ciagire na niguo mande marathimite ni nyona ari mwe Ngai te nitore kungithio gwitio muhothi mama fiu na ni uramenya wina gu ndungiumira haria mbere ni Ngai akuroraga akuria yani my son nginya we ndukumira nyona ari mwe Ngai ta tutoroga kari uguo
Nikuri go mama akuru kagerio tugio rucini ukona muoyo gugakinya ninge muthenya akahingura njira akarehe promotion na ndurona ana riwe go we hau ri uigerie kanyamu 0721 90 64 30. By the way ona iko wina kanyamu ri tiwega kwiruragira ari angi makita no igwa ndu uria tuona besha cia miaka 10 cio yo hatari itheru 10 good years ni arihirwo na leo icio ti besha ni ngiri gana ria 50 to ne ngiri 15 mwaka ni wega ona ugithikagiriria ri itikira nawe kuiguika gukegwetwo ugatwika ona ng'ania ri ona ke ni erutira githio nake Ngai ndegukena none kumbe ng'ania ndimurathima tuhu kumbe ng'ania ng'ania ona ni ngumurathima na makiria ucio ndamuhe ne aheanaga so aiko we hau na kwenda gutuongerera turikie ngirici 12 na 950 twatigia namba niyo yo 0721 90 64 30 0721 90 64 30 tuko turikitio horo ucio na Ngai wa muone gumurathima kamwiri icio cirikite ndungiaga kiugo ngiongerera mama ndiracokia ngatho ni aria mandeithitie na uruti ucio wa mbeca Ngai amarathime na mongerere nyingi no tugutindikana na ciana ici tutigucite no nginya tucirugamirire turo wao nake Ngai oke agiturathimaga na njira ciake okay all right carry on behalf ya mwanake tudeke hota kwaria ni murona Jackie ni mukenu ni maundu maria ari eigwira ona koda ngihota kwaria ni mukenu ona ngimurura githithi giake ni mukenu ni thengiu ni undu wake na no nginya tumunyitirire to ni okire thino na tutingimute ni undu wa wathe ni undu wa guguthomithiria miaka 10 waigua atia ndiramucokeria ngatho citai na muthia Ngai amurathime na mwike maundu mega nikio muonage nyingi nginya cia guteithagiriria aria matari na uhoti okay Simon Kairo Mwangi ni atotomira ciringi 500 Ngai witu akurathime muno makiria na kuguo twatigia ciringi 12,000 na 250 twatigia 12,250 mundu gwitwo Simon Kairo Ngai witu akurathime muno makiria riu uguo twatigia 12,000 na 250 no uraigua kuongerera ciringi 500 no uraigua kuongerera ciringi 500 just 500 no uraigua hau kuongerera ciringi 500 ndigiona andu eri kana thatu mekuhota kuongerera ciringi 500 no ngene Recho Muthoni Farodhi High by 5 PM nitakuwa nimetuma 1k nikitoka job bas thank you na utoma ngiri ĩmwe gũtotigia ngiri 11 na 250 ngiri 11 na 250 icio twatigia na uhoro ucio gakorwo ri mwega so eko we hau na no uhote gutuongerera ciringi to nginya tumenye ngino eko we nacio tuma just 500 eko we hau na thimu-ini yaku ndiagite ciringi 500 tutumire tugituma turi andu igana ona twarikio horo uyu eko we hau na werora nduranga ciringi 500 tuikirie tu o icio tu uhoro ucio kwa mututigia ngiri 11 na 250 so thank you muno Recho Muthoni Ngai witu akurathime muno makiria namba ni 0721 906430 0721 906430 0721 906430 uhoro ucio korwo ri mwega tutigetie ngiri 11 na 250 ndirenda tu mundu wina 500 hau just 500 tuikiria na Ngai wa muone ukurathima 500 twiko wi hau na wina 500 tuikiria 0721 90 64 30 0721 90 64 30 ici cia kurihira ndamenya ti guikaru wega ni undu wa back to school ndamenya ni twarite andu mahenya no ni ndia turihire murio wake ucio wi form 4 tutigetie ngiri 11 akorwo ru tumwe cukuru we atigetio gwika KCSE atigetie ngiri 11 eke KCSE riu twariha iria iratigarite cia form 3 form 4 mwaka mugima itigetie ngiri 11 na 250 Emma Christine niongerera ciringi 500 thutha wa kuigwa ikaya ritu niongerera ciringi 500 twatigia ngiri 10 na 750 no we hau na nioigwa kuongerera ciringi 500 peke yake
just 500 only. Ati we yururia muhuko ni uraigwa wina matano ngihota kuongerera tuongerere na Ngai wa muone gukurathima just 500 na Ngai ni gukurathima. So 0721906430 tutumagire nigetha tweherie mwana uyu haha atige kunoga muno ndamene aranoga uguo ngitutumira no kumweheria tukumweheria na Ngai ni gukurathima just 500 0721906430 mere kinuthia ni igwika yari itu na tuongerera ciringi 500 Ngai witu akurathima muno mere kinuthia ni undu wa gutumia ciringi 500 riu uguo twatigia 10,000 na 250 no wi hau ungi uraigwa no atuongerere ciringi 500 ati ni uraigwa fiu ungituma 5 we ndungihara ungituma 5 mbeca cia kuona itinanyenya ungituma 500 na irakurehithiria kirathimo ati fiu ndukuigwa fiu ta watigwo tari aiko we no tumira 5 0721906430 mundu gwitwo Faith Isharia no atumira ciringi 1,500 kwanja we wigwo rugamirire andu atatu Ngai witu akurathime muno na riu uguo twi haha twatigia 8,750 8,750 Ngai witu murathime muno makiria ni undu wa gwika wega tondu mundu wothe wekaga wega mandukairerio tare murathime ndukaireria hapa duniani urarathimirwo urio guku thi ukionaga na muturira waku ucenji urio guku thi. Caroline Ndonye no atuma ciringi 200 Ngai witu akurathime muno makiria. God bless you so much. Emma Christine Macharia no ongerera ciringi 500 so is minus 700 watigia ciringi 8,000 na ciringi 50 no ungiraigwo kuongerera no ungiraigwo nigetha 8,000 tuciirikie ciothe no uraigwo kuongerera no ungiwiha uraigwo kuongerera 0721906430 0721906430 nikurikireria turarikireria no ungiraigwo na 5 no ungiraigwo na 5 na no ahote kuongerera no ungiwi hau uraigwo na 5 na no ahote gutuongerera ungigwo ni kuongerera nyingi is okay ona ungiongerera nini gukira icio ndiragweta is okay. Abaya purity ndungune 0721906430 tuongerere nigaturikie horo twatigia ciringi 8,050 ungigwo ni ukuhota gutuma ciothe tutumire please 0721906430 na bewe hau screen ine oguo ni jo ni uramiona hau na Ngai wa muone gukurathima ikuruta purity ndungu orocio korori mwega. Yes. Mundu gwitwo Anthiongo, another good friend of mine, ciringi 3,000 Ngai witu akurathime muno makiria tondu wa gituma tukorwo tutigetie ciringi 5,050 tutigia 5,050 no ungi ugututirihira no ucio ungi ugututirihira haha ena kanyama raigwa fiu no ongerere no ungi ugututirihira twatigia 5,000 peke yake just 5,000 5k peke yake we hauna ni ugututirihira Nancy kinuthia no ongerera 5 Ngai witu akurathime muno makiria so no tuthiete wega na tuthiete wega twatigia 4,550 4,550 no ungiwi hau ungituongerera 500 turikiririo horo uyu we hau na no uhote gutuongerera 5 kana ngiri onoko no 5 tuongerere 0721906430 0721906430 0721906430 orocio korori mwega na ndirehoka okay Josephine Mwangi Joseph Mwangi ni atuma ciringi 300 Ngai witu akurathime 300 asante sana riu twatigia ciringi 4,250 no ungiraigwo kuongerera 5 no ungiwi hau kana wina igana kana wina 200 tap anointing ndukae kuhitukirirwo ni kirathimo giki gikugayagirwo andu a Ngai kirathimo giki gikugayagirwo andu a Ngai ndukareke gikuhituke Moses gaturoiga gitingihituka ni atuma ciringi 500 na kuo twatigia ciringi 3,750 no ungiwi hau na ndwenda kuhetukwo ni kirathimo are you there na ndwenda kuhetukwo ni kirathimo giki gikinyira andu a Ngai
tuikirie kanyamu twatigia 3,000 na 750 no tutumire ciothe no tutumire matano kana 1,000 kana kirio kwenda just 3,750 0721 90 64 30 0721 90 64 30 he mundu watuma Jennifer Murimi atuma ciringi 200 ngai witũ kũrathime na harĩ mundu watuma na Equity etagwo ha mundu watuma na Equity keturore etagwo atia atuma 500 keturore etagwo atia ni like regi kale no ni njui no igukirehe he mundu atuma ciringi 1,000 etagwo Jude Jindo. God bless you so much. Ngiri yagĩũka mimi nimeiona hapa rĩu twagetigia ciringi 2,000 tumebakisha 2k peke yake acio watuma na Equity ndio nikihera ndire kurehe ritono ni njui no ikurehe ini tuthiĩte wega mũno twatigia ciringi 2,000 peke yake 2,000 tu just 2k 0721 906430 0721 906430 0721 906430 Totigia 2,000 peke yake na ciringi 50 wi hau na wi nacio tuikirie turiki uhoro uyu we ukorwo wamukirite kirathimo maundu maku makorwo memega Moses Gatura ni ongerera ciringi 500 araigua gutapa anointing ni ongerera matano ni Egi Moses witu ongerera matano totigia 1,000 na 550 totigia 1550 we hau na wina matano maku ona we ongerera tapa anointing tukirikireria 0721 90 64 30 Caroline Donya ni ongerera 200 araigua nake gutapa na imagine acio nginya ni kuongerera marongerera na we ndu uratuma igerie kanyamu otigia 1,000 na 300 no ucio we hau maku matano na nduraigua no ko umo guciikira M-Pesa twikirire 0721 90 64 30 0721 90 64 30 oro ciokoro ri mwega na ndiramenye cio ni iguka twatigia 350 ciragĩũka oro riu mam riu wana tawigana ni rioka kuma kuri Joyce Kimani urathimo muno makiria igana ria gĩũka na ria gĩtũteithia tori twatigia 2,000 na 250 atigia 1250 uguo igana riu ni tuteithia Caroline Donye 200 matuteithia ona after kuongerera Margaret Kungu ongerera 250 thengio muno makiria so twatigia 1,000 no ena 1,000 imwe tu niyo twatigia riu uyu akorwo arihiirwo miaka 10 mwanake wake nake twamurihira thirĩ wa form 3 na twamurihira tondu we form 4 ri twariha mwaka ucio wothe mugima tutigethio 1,000 ukana 1,000 tutirihe horo ni mam ni ukumahwera kirathimo haya tutigetie 1,000 nigetha tumuhoere kirathimo tutikwenda kuhingiriria 1,000 yo nja tuhoe kirathimo icoke ikioria wana twaruta 1,000 no ri kiria kingi giguthie na mbere na gutumwo riu kiu ni kia mam gia shosho mundu akagweta ni gia shosho no kiria kingi giguthie na mbere na gutumwo thimu-ini no riu ni kia mam nigetha kimuteithia akorwo ni ukwenda kuhurira mam concerning wira no kana wende kumuigira wira ni mukwaria nake na no bado no ukurathimwo mere wa njiro ni hindi wa hura hodi tuma na mwana haha wetagwo Jackson ni iguaga no ndaragia na neraingatitwo cukuru nena wathe athomagira cukuru iria cia andu aria mena mawathe marihaga 15,000 mwaka mugima semester ni 5,000 kai neraingatitwo so ne kuga twamurihira miaka 10 10 years nake he mwanake uraingiria form 4 mwanake ucio tuiga atiriri ni aina balance ya 20 form 3 na twamurihira form 4 mwaka mugima acio tutigetie 1,000 tutumire 1,000 niga tumurihire mwaka mugima oro cio form 4 yothe oro cio korwo ri muthiru haya ndirerwa atiriri Nightwood Gaming aranjira Faruthi ebu angalia simu yako vizuri angalia simu yako okay mere vurugo turio hau no ongerera 1,000 eni akiongerera 1,000 thengio mere vurugo Nightwood Gaming watuma thimu-ini iriku wewe thimu ciakwa ciothe Nightwood Gaming ndicionete no kone cigugiuka
knighthood ono cia mere furugo ciringi 1000 ndirehoka ciaku knighthood ni igukinya mere furugo ciaku ne ndona ngiri ni ingira fact ona riu ngiri umenye riu ona ni yoka hana twarikio horo mwana uyu ungi ni ndona Beatrice ngiri ingi tweke mathabu maya wega we ufanye hii hesabu vizuri tugutigetie ngiri ndi akiritwo ni mere furugo iyo yarikio horo no Jesse Ndungu ni ongerera 200 riu icio ci mwana waku Beatrice ni ongerera ngiri ingi icio itorofu ci mwana waku aya na turore Knighthood ya njira tumana guku Knighthood gaming ndiraciona ngwiciria ikihatite handu ni igukinya Knighthood gaming ni aranjira ni atuma 2948 nguhopu no igukinya cia mundu ndirona ni mere furugo cia kinya thaa 9 na ndagika 7 uguo keto hopu no igukinya Knighthood icio 2948 uguo twikiongerera icio 3000 inya riu nona ni ciaku ni ciambia kuingira riu icio ni ciaku cingine uguo kiria kingi giothe gutuma giokorwo gigithie ona Susan Kamata nitwamukira ciringi 400 God bless you so much icio uko cigithia ndari we tondu maundu maya mangi mothe ni twatuika sorted ora andu aya Dewitu ni ndoka mbere-ini ciaku muthingu ngigucokeria ngatho ona ngikwambararia baba ni gukorwo wi muthingu na wi mwihokeku cuthiriria muthingu ni ndirarehire mabataro makwa guku na nikio nduike wa gwitikwo ni nditikitwo na njira ya magegania mwathani na aria othe manjitikite ona aria matanjitikite baba ni ndamaneana na kurwe Jehova meke maundu mega wi mwihokeku Jesu wi muthingu magitagire miena yothe baba miena egie mabataro mao na mawira mao baba monekanagire hindi ciothe na weka uguo kumuna ugoci no ciri gucokagirira baba na ithui twina mabataro baba tucuthiririe maria matahingite matuike ma kuhinga na weka uguo no turicokagia ngatho na tugakwambararia makiria mo uguo ni ndoka mbere-ini ciaku baba ngiririkana kigongano giki tukite Jehova baba cuthiriria ni etikite mbui itu na agatweroka na nikio tuketwe iturure Jehova ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ni undu wa gutukinya gikoro giki monekanire na maundu na njira ya magegania baba ni undu wa kwirutira ngoro ona mwiri gututeithia Jehova monekanire na mabataro mao Jehova baba ndamahoera mawega maria maumanaga na kurwe Jehova no gukorwo no twende kumeka mawega no ithuĩ tutirĩ na ũhoti Yesu niwe ũheanaga maũndũ macio mega nikio twameteria mothe o wega-inĩ waku na mũrũwe Jesu Kristo mwathani witũ nĩ ndahoya amen thank you so much ona Peter Nduiga thengio nĩ ũndũ wa kuongerera 750 okay thank you muno asante sana Miri thank you God bless you so much aya thank you riu ri ni ngwendaga uyu ageithanie na ndeciria kiria gwika ri no wina microphone ugugacomora aikarire hau umunengere nige kumukinyira yukuhinyo hau gacomore aikare hau ri arie na kwa kanyitete uyu no wari destiny connector ya riri no destiny connector ndugathie ndenda ugokoke hani just kidogo o hako nyiterera tu uyu niwe destiny connector ya kenyitire ndukae kuogoka muno muririkane kiboyo no okuwite oikane kama ikorwo ni kau no okuwite aya kedi no ndaikarira okay sawa so deule okay haya kende mwite mutumia to timoirete na mutumia mutumia uyu urona haha ari ni sister yoyo na in fact you know last born ono ratwikire destiny connector ya mutumia uyu gukorwa akinginyira gwathirie tena kwambirie tatwambie na ritwa banire gwanyuda igwo mutiria kwanirira no ni ukwanirira mwiroreri njitagwo Macenguhi nyumite o Garissa ndirokire ira
nigetha ndeithie mwari wa maitu tondu kota kumoya ndangihota kumoya nikio kindirokire nigetha ndimuteithiririe. Gwathire atia tu ukimenya na wamenyire atia na nie ndi fan wa YouTube Silent Listener na ninyigagira YouTube na no ngwire we mwiroreri ugageragia nginya gu subscribe na kuraiki uguo niguo ndekire kiambia kuonaga video cia baruthi wa thayu na mahinda maria nderoragira ni ndaiguaga ndina musukumo wiho ngerorera moira ma andu makanjikira hinya na riria ndekagirwo hinya ni ndaiguaga ngiaririo iguru rigie Jackie na gwekinya January ngiigua riu ni ndiraga toro nginya utuko ni ndiraga toro na ndarora hau kianda ngona namba ya baruthi wa thayu ni akoragwo ikitie riu niho ndoire namba iyo hindi iyo yari ihinda ria hiramu ndakorereire tabarira ya hiramu ithiete you can imagine ne kuma ri mwiroreri kuma hindi ya hiramu riu ngiigua aca ndigukira ni ngwiyaria ta muini wa rwimbo ria ugire ni ngwiyaria kaba kwiyaria na ngiambiriria ndahura ndio yago no ngihurira hiramu ndoire nginya ya hiramu ndero thauti tukona mbere producer nigetha kani ko ndero anirire ngihurira hiramu na akinjira ndugakue ngoro hekiugo anjirire ndugakue ngoro akorwo ni mwito usukume undu uyu na ndukananoge na ndukananoge na ndukanakue ngoro uguo niguo nie ndekire ngiambiriria ku text na WhatsApp kimutumira ngiona ndaroya rimwe ni ndamwiraga baruthi guikara karia-ini nginya riria uri ukakunjuga mai rimwe ni akurega gucokia tondu ena maundu maingi na ena message nyingi iciho wala maugaga kurega gucokia ni ndatetaga ndakinya kona ni arandire ni araga kuona gacoka nga understand kona ningi haria arehe undu agaikara gatumaga video kangi gatumenge ngamwira ni ndakira ngamwira baruthi neki ukirire hey you are so stubborn by the way kira ngamuhe ihinda ngikinya handu ngimuhe ihinda ria mieri 3 ngihana ta ngukua ngoro ngituko mwe ngiaga toro niku Saudi sawa andu aitu Nakuru no Saudi athira iguru gutire wala jamoto ni bea na iguru gutire mugambo atia na isto tirahuthira frequency no ra kwena mugambo kana gutire tatwire do we have sound igetwirwa kuna sauti mine is very clear ithia na mbere riu ngegeria nginya gutuma to video ukinjira ihinda ria Ngai tweterere ihinda ria Ngai ni rigukinya no nawe ndukahota kugiririria na ngigia na wetereri ndiraika ikara ndiramuririkania otoro nayo ukihoya ni wonaga mahoya ni marengire gukinyanira ukacokera ihoya riu ngikuririkane na ukinjira tuma video iyo ngituma na ni thengio faru niwe no nginya murihira gite giake na Jackie na mwana uyu no nginya no turathi wega na mwana uyu no nginya umugurire diapers na diapers iria twahuthagira ni iria wa boy agwita nacio accident ithe tuti twahota ku afford kugura diapers cia Jackie ni iria ahuthagira agia accident iria mamu ahuthagira na accident ni cia akihũthĩra na ya muico ni iria arokite yohetwo guku hindi yo na mureke njokerie hiramu ngatho ke njokerie hiramu ngatho nyingi muno tondu hiramu ni okire kuro ndacokire ngihurira hiramu ngimucokeria ngatho ni tondu ni anjirire ugie na weteria ndukanakue ngoro akimaka muno aigwa video yo niyo yo i hau akinjira ni ha no mwire anjoere thimu ndaranjoera thimu ni thitima citu gutari kwa hiramu kuna kuguothe gutiriona kuma last week Monday ngumwira ngo itari citie cioka kuma last week Monday thitima ni kuma juma ira kambiri kuhura thimu Monday ni ngumwira yo mwira anjoere thimu riu hiramu ndimucokeria ngatho ri
eraga mutumia mutiumange mutirehe karatathi nyandike namba ya mutumia uyu ne turathio riu na family yake na nimokire no moka makorire kwari na ucirika na ni thengio ni tondu ni akirire na agithia gieterera ucirika urike na gatagati-ine ko ucirika akiona mwana na ikariirio giti gia plastic agithuguma ndohetwo to diaper ya mwisho yari ya hindi yo athuguma mamu wate agithie kuhura na duster Hiramu akiuma agitengera gwake agiturehera diapers bagiti igiri cio turonire cia koha mwana tutirari nginya tungimuho muthe uguo nie Hiramu hari ori Ngai akurathime na kuongerera kindu na kingi. Alright, so nitokionanire na oherio kindu ariho ndiari ko ndari o Garissa mwana na tono oragitwikire Destiny Connector nikio ndoiga ukigeithanie na andu makimenye maita maingi ndihota gukinyira andu aya hatari mundu urahuthika gatagati tono njage kumenya kwi mwana toyo handu no thuru kuhuthika gwaku na kugiginyira matuko macio mothe Ngai ni arateithiria. So thank you so much. Ona yo rathimo muno makiria. Maybe no wege kuheana namba yaku, who knows. Kana ahota kuheana andu moigetwo ni atwikire Destiny Connector ni gukuikeria gacai. Tuhe namba yaku 0712 020 0712 020 kidogo just a minute 0712 020 020 647 647 020 647 Eritagao Masenguhe ndungu kana Masendungu. Masenguhe ndungu. Okay. Who knows? Hata wesi gukuria gacai no ko tikaingi. No agakumekeria namba hau. Mahota gwiciria. Makurathime na gacai. Ukiona mabathi ma gucoka Garissa. 0712 020 647. Yo namba ya Destiny Connector. Tago Masenguhe ndungu. Leo hawata kugea na mundu kuigwa na hii ecirie gukurathima. So thank you so much na ubarikiwe pia. Mucokerie kama ikononika ukahora. Good. So tugukinyia hau muthenya wa umuthi Ngai wa moya murathime muno makiria na mutikanage. Ni muhota ngoro yakwa ni undu wa guthomithia uyu miaka 10 ucio ngi urathia form 4 mamurihira mwaka wa form 4 na balance iri aratigetie ya form 3 uguo ne kuga ne mwendete nyo muri andu fata muno inyui muri andu fata muno makena mutingo ithagia Ngai wa moya murathime muno na mutikanage. God bless you. Asante sana.